Aisiraeli marĩ werũ-inĩ magĩkĩona maũndũ maingĩ na magĩkĩgera moritũ maingĩ mũno makĩria. Ona to ũguo ningĩ meithamĩrio kũrĩa Babylon makĩgererio maũndũ maingĩ mũno na makĩona ruo rũingĩ na mĩnyamaro mĩingĩ na maũndũ maingĩ maritũ kwa ihinda rĩa mĩaka 70 arĩa matũrĩte manyitĩtwo mĩgwate kũrĩa Babylon. No Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, akĩmerera ũhoro wa maũndũ mao kwagĩra, ũhoro wa mũtũrĩre wao kwagĩra, ũhoro wa mũtũrĩre wao kũgĩa na umithio na gũcenjia marũmĩrĩra njĩra ĩrĩa yo. No ngĩthoma Isaia 35 mũhari wa 8 maandĩko ma buku theru ya Ngai moigaga atĩrĩrĩ, nakuo kũu nĩ gũkagĩa njĩra njariĩ ya gĩtwari, o ya barabara nayo ĩtagwo ũũ, njĩra ĩrĩa nyamũre, na gĩthũngũ nĩ the highway of holiness, njĩra ĩrĩa nyamũre. Ĩndĩ arĩa matarĩ atheru matikamĩgera, na arĩa makamĩgera agakoragwo hakuhĩ nao, tondũ ũcio ona arĩa akĩĩgu matikamĩhĩtia. Nĩ kũririkanio gũcokerera